Ino anake abata iguru agicoka akiuma kuo ucokagiriria ruho ngudini ciake maino amakunjaniirie na nguo yake nwarumirie ituri ciothe ciathi etagwo atia ona murue etagwo atia akorwo ni ui kaba kunyiirwo ni indo mwena uthingu ukira umithio munene utari kihoto woku ni mitambo-ini ya nikio kiigaga ni ruciini rwega na ngwiraga guku mitambo-ini ya nikio kiigaga gutiri undu ungituikaga ni kugathiriria ngai tu tuga ni ngai muthingu na ni ngai mwihokeku na ni ngai muma andu na ndahana mundu wa thi ni kiheo kiigana atia ta kia muoyo ngai akuhete ngikirite indo ici ingi ciothe ngwiraga kuri andu maraikia thari thaici turaaniria nawe ni kuri mundu urahihia kiria muico nigetha akue athikwo ariganire tene na tene nowe ngai ni akuhete kiheo kia muoyo kuri andu mokiraga ruciini o ruciini guthii kurora endwa ao mathibitari kuri andu mokiraga ruciini o ruciini guthii kurora endwa ao njera nowe wi muohore ngoro na mwiri ona meciria nduri handu ngai akuhete ugima wa mwiri kuri andu mandikiirwo macindano maingi nowe wi mugima nduri handu uguo ati thina uria ukoragwo naguo munene ni gutinda ranji utarite na sapa no ukuria kuri andu mararirwo utuku na muthenya kuri andu marakua ni ng'aragu kuri andu marathii njaga nawe nduri na undu umwe ona umwe ta ucio ucemanitie naguo tukauga atia ni ngai muthingu na ni mwihokeku na ni muma andu na ndahana mundu wa thi acio me mathibitari acio me njera acio mena ng'aragu acio matari na nguo cia kwihumba tukagwo ngai amaririkane na amaiguirire tha na amahingirie uria meririirie thiä channel-inä ya mitambo ya nikio kiigaga utuciire no turaikire no twandikire message kana thamaji na ngai witå nä egåkårathima hau tutoranite na inyu kuma rä twambirire na nginya gä muthenya wa umuthi na nginya kå rä a tågå thiä matukå marä a megåka ngai amårathime thiä channel-inä ya nyimbo cia kambori wandike kambori songs nä gå kora nyimbo cia kambori ciothe kåu cithikä rä wega nä nyimbo njega ciä mataro mega nä gå gå kania na nä gå kå ruta na nä gå gå cokia mandäko-inä nä tondå å guo nä guo kwagä rä ire o må thenya o må thenya ngå rä hagä ra agenia mä themba mä ingä ngakå rä hera amami a baba a my sisters a my brothers atungatä ri nä njå kaga nginya na ageni tu ndakwä rire we wä hau å ranjä ndorera kana å njiguaga å ngä korwo wä na å ndå o wothe å ngä tå ma å ke tå ikare haha thä nä getha twaranä rie nawe tå teithanie niä nawe å kawä karibu na nä kä o tå heanaga namba citå cia thimå må thenya wa å må thä ndä na må tumia å rahå rä ire thimå na tå raranä rie nake na aranjä ra no ende gå ka gä ikaro gä kä na ndä ramwä ra oke mä rango nä mä hingå re ngwenda må tumia å yå akå geithie thimå ä yå makä ria makwaranä rie nake na thimå wona akå geithia twä ra marä twa make rä hau hangä rä githä ngai thegå tuoni ra tå gwä ka mwarä ithe witå ngeithia wä igua wä må ciä na nä weka wega nä gå ka nä guo na niä ona ndagå tambå rä ra mathaa nä guo mathaa rä nä må ndagå tambå rä ra ke gå thondeke kanyamå gaka kanyamå gaka rä ngenda rä rä enda one gacuhä å guo gacuhä hau one å guo nä guo na rä tondå no hakinya rä rä u hatwä roreirwo nä andå makiri maingä nä guo ngwenda å geithia andå aya å mere marä twa maku na kå rä a umä te nä guo wona warä kia gwä ka å guo rä nä guo twambä rä rie ndereti itå ya må thenya wa å må thä nä guo karibu sana mwä roreri mwä roreri wakwa njä tagwo elizabeth ekai elizabeth ekai ekai ndä må cero wa kå rä a laikipia kå ndå gwä tagwo kä namba kinamba kau nä kuo nyumä te kå u nä kuo umä te nä kuo ndä rairwo nä kuo njiarä irwo rekai nä ndå nä må turå kana nä må turå kana kawä
they have cast ya muturuka na mugikuyu no are muturuka na ni baba witu ni baba wanyu ehe aumite rundua asa acerirwo ku rumuruti ku raikipia ri na kihumo kiari kwa kwa kihumo kiari ku kwa no ku no ku tondu we ni have cast ya samburu na muturuka na baba kwa muturuka na nyina gakorwa kiria samburu samburu no ni ku igituruka na hanini Timono. Timono. Jadi ni usiu. Jokono iru diaru. Jokono. Jokono. Yes. Mamungace. Mamungace hati kiri nadina. Ni mamungace ni kuga hati nadina. Ni kuga. Na kuga apeidang. Nani okiyo ye. Ni. Kawai karita ko. Ni kuga apeidang ni kuga ogwo. Ni kuga. The same case. Yes. A prize. Ah, rudo ni jikarite. My father arutaga ku na public works. Okay. Actually ni ndathomagira Rudo Polytechnic. Oh, kuni jikari. Muno. Diko muno no mwaro wa mitono okikite na ku. No ni ai ni okikite na ku. Ni diko na ku muno. Muno. Turukana district ni ndimi muno. Riu ri nwoka. Niguo. Ngai akurathime. Amen. Na riu urio raikipia. Asa dire like di karaga like pia ni jikaraga mwana we wago ku kiambu ku gacie gacie ehe ku ni ku jikaraga okay we muhiku asa dire muhiku no ni dahikite na dahikite wago ku kiambu no kiko kiu kiari na wagagu muinge ni kiari na hara na haro mudro wake hikite ni akinyuaga tutiakihota okay ni ndaremirwo guikara tondu haro iria ndakihuragwo ri ni ndaremirwo kumiriria waremirwo ni kumiriria we gukuokire gacie gacie ndina miaka ta itatu itatu na nuthu waumite kukiuma ugioka gacie daimite mwana wa ngongu tondu mami witu ni kwathamiire na ari ngongu ari o mwana wa ngongu kou ni kuikaraga ni kou arutaga ibarua mwaciaritwo murigana kwanyu twaciaritwo turi ciana atandatu ciana ithathatu no ari mukuru nini mukuru witu well, that's good no athomire ni ndathomire na ndathomire acio ndathomire ta ciana iria ingi na ngirikia na gikianja o maisa makuhasola o makuhasola ici ana wina cio ndi ciana igiri yes ihi kana iwezi ndi twana twa tuhi no riu ni anene riu ni anene ona okorwo makiri me primary my primary okay ukunjitikiria nguria ciuria tu niguo nigetha mwiroreri agito understand na tunyite tondu nikura ndu matoe kuhena rugano continuously ringi no uremwo niguo we ukunjitikiria tu nguria niguo na ngai niyo gututeithia riu ri ciana ici nicio ibaba wao ciana ici nicio ibaba wao tondu ciraimire citinaima ci tunini muno ciraimire o cirio nene kindu class 1 na kara kage kare na thare ya cio nicio nanene ni moithe ni moithe na kwa vavo wao kwariku no guku kiambu okay that's good no ruma kire cukuru Eda ici me cukuru haha jikaraga ni ndahotire gutwarwo ngimaingeria haha gacie cukuru okay na riu ri ni oka kumarora acha actually kumareria ndahotire uhoti wa kura kumare ndorire maitho ri ni ona ndingikwira tutire ndarioka ndarioka ona ndoi kuria jikaraga na ni ndikire ndage matindanirira niguo na riu thina uyu wa maitho wokire ku thina uyu wakwa wa maitho ri wanjirie na kindu gitagwo stress niä ndandäkätwo handå wä ra kå rä a mwena wa ngongu ndaremwo nä kä hiko å rä a rä u twatindangä hå rwo rä ngä nä numirwo nona må tå rä re å cio wa ruo rä u ningä weherera ngä thi na kå rä a kwä mami witå ndathi kwä mami witå mami witå nake rä okay nä andå arä a matoä gå ikara na andå onake nä ndagä thire kå u ngä nyina tarä wiki igä rä akä njä ra nä njagirwo nä kwä he mä hang'o ndä yeherie hau tondu onake ni mundu wa gukombora ni mundu wa ibarua nii niguo ndagikire ngikimenyana na muiritu umwe kuria mwena wa ngongu aikinyonia
kuria ingiruta wira wa mukawa. Oh. Eh kou ni kwa ndu ndathi kou ngiuria wira ri ndahirwo wira wa wita. Oh. Ndahe wira wa wita ngiruta. Mhm. Oturutete ri mwene mukawa akiuga ni mukawa ucio ni urathi loss. Riu ni akihana te kuhinga. Oh. Riu ni stress cia jiria hau. Ndina twana tunini. Mhm. Ndiramenya ũrĩa ngwĩka niĩ mũtũrĩre wakwa anjire kũharaganĩra hau rĩu ngĩanjia meciria meciria macio o ũrĩa tu ndĩraikara ngĩciragia rĩ nyua mũthenya ũmwe tondũ ndĩ nyũmba ya gũkomba tondũ nĩ ndethire kanyũmba ngĩkombora ngĩoha ciana ngĩtũingĩria natharĩ rĩu ngĩkĩanjia mũtũrĩre ũcio wa kũhacũrũ rĩu mwene hĩndĩ ĩraigire nĩ akũhinga rĩ ai mũtũrĩre ũkĩnditũhĩra mũno ngiuga reke nyambe njoke na mũciĩ kwĩ mami witũ nyone nĩgetha hote kũmwĩra ni ndirahinyiririo ni muturire muno riu ni ndacoka ngithi ngikimukora ngikimutariria rugano ruru ngimwira nginya uria ndiraigua ri ndaigua ndina stress nyingi muno we no kunjira njirire wa ciana utwarithe uthi ute kuria ithe akoragwo ndiri uhoti ngihota gugutaithia nie nie anjira uguo ni ndaiguire kiundu kiuru muno ngimweherera ngicoka mwena uria kuria ndaikaraga ku kiria haria weikaraga na haria ndaikaraga ri ni ka distance hanini ingicoka kuria ndagiikaraga ndacoka kuria ndaikaraga muturire ugithio uguo kihinyagiriria kihinyagire gikinya nginya wa gutuka kuhingirwo nyumba ndatuka kuhingirwo nyumba hau ni ho riu kiria depression ya nyanjirie ya nyanjirie hau tondu ndahingirwo nyumba to muthi ngiroka ningi gucoka ru kwi mami witu ringi ngimura ni ndahingirwo nginya nyumba na muturire wakwa ni uritohire muno we no the same question the same oria njiri no gwacokire oya ciana cio thi utere utekuithe nie ndiahotire nie utuko cio ndiahotire gukoma nie no kiria no depression iyo ya overload ile ikinyita nerve yakwa ikimitua wika Ugikora ndoranjia kuona. Aca. Matiorire hindi iyo. Ehe matiorire. O ndiku kwa mami ngimera tondu utuku ucio ni ndaiguire ruo ruingi mutwe. Na ngimura nie uria ndaigua mutwe. He uria gutanathi ki? He uria gutanathi wega. Riu niguo twahanie ta tukugiana nake ni mundu utari kahora. Tukuhana tukugiana nake nie ngikiehera ngigithia uguo kuria arata ngikimahoya. Uhoti wa ukihota kuona mbeca ndihe nuthu nihetha hote gucokera nyumba na ngikiona no ura waheire ni kungombithia na ndiri uhoti ndiri wira ndiretha wira ngaga nginya ibarua ndethaga ngaciega ndimenyaga muthenya ucio ndiendata ukwo wega niki giatumaga ona ibarua uguo ona giaciringi magana meri ngaga ihinda riu riu niguo nie ndagiikarire uria wakingombithitie mbeca icio akianjia kunyengeria ningi nyumba ni ndirenda kuhingirwo tondu ni gukinyire mweri uyu ungi nie riu nokire nie no depression yagithia na mbere kumbe already nerve yakwa ni twikire wiki na the more ndiramitu itwikite wiki the more ndina stress niguo irathie gikomaga igikomaga igikomaga koguo morire o uguo o uguo kahora actually yatikire mieri iri magithie riu wanjirie kuona marundurundu ndanjagia kuona ta rĩu tuge nĩ rũcinĩ ngona ai nĩ ta kũratuka nĩ ta kĩndũ thaa inyanya gwĩ thaa ithano ndona tarĩ thaa inyanya naku kana kĩenda rĩu ndanjirie kuona ũguo na ngoragĩrĩria mũno ĩĩ nĩ kĩratũma nyone kwĩ mũthenya ndĩrona tarĩ kwĩ ũtukũ naguo ũtukũ ngĩthiĩ nduka nĩ ũrona nĩ ndĩramũrĩkithia na kuma kĩndũ ta thinacara ũguo kana thĩmo nĩ ndĩramũrĩkithia mũno light nĩ getha hote gũgĩthiĩ dinasara dinasara no nginya ngiamurikire na ndiarĩ na ũtaũku ũcio wa kĩrĩa wa kũmenya atĩ nĩ maitho marora ndwangĩ ndwamenyire aca ona ndĩna stress okay nĩ ndamenyaga stress nĩyo ndĩnayo no ndiarĩ na ũtaũku atĩ maitho no more atĩ maitho no more ndagĩka ya mũico wakorire rĩu ndũrona ona hanini ndagĩka ya mũico ona ndarĩ toro o rĩu mũtũrĩre nĩ ũnditũhĩire nĩ nyingatirwo nginya ndakomborete ngĩcoka o kwa mami witũ ndacoka kwĩ mami witũ rĩ rĩu nĩguo ndamwĩra rĩu niĩ kũringana na ndoa niĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe mũno mũgongo nĩ ũturire nĩ ndĩratahĩka na ndĩrarigwo thĩna nĩ kĩ rĩu nĩguo akĩnjĩrire we ũrĩa ũwagĩrĩirwo nĩ gwĩka wagĩrĩirwo nĩ kuma gũkũ okay nĩ andũ nĩ atumia arĩa matendete mũndũ ona hanini tondũ kuma gũciarwo gwakwa rĩ
atugia gwa tugiire ri niwe ni agicokira gitutiga turi anini na akiuma na agithie akimutiga na baba wanyu eh ni atutigira na baba itu agithie eh yacerona damon ona in fact damon ndi munene o hedi oru dokaga gikwika ati hedi o daima kuria dahikite ri ku ni hedi o niguo ri ndake muni to ani mundu anjirire kuri ikaraga mamu wanyu eh muguciari eh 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 Hey, you do also okay. No, did you visitari? My domora. Do those yori? Ah, dia bire godi. Dia bire godi vita. Toro no na da ne da mo hoya ka rege gamura do le visitari. Toro ne dia rigo di na niki. Ne toi kadi zewe kito tashumi egire. Akio na gani hotiro mono. Uni guaki joiri aki dora bagazi. Rua dora bagazi toki kuni kuru dazi meiro. Umadhi maga indo ciothe nikira to mama ithomore ngai thimo typhoid na kiria na cerebral palsy nigetha mamenye niki maitho kirato mama makona thina no atari mati akionire riu ndagitumagwo ndatumirwo mbica riu mbica niyo ndakihurirwo niyo yakigire navunikiria niyo ratuka wika navikiaga hinya ni navikiaga hinya riu nduonaga onaki Ni dionaga onake riu no nyenire kiutheri no riu ndirona yani kiutheri kiri ati taru ni ndirakiona na hingite maitho ndita ndona taru na nithe hingite maitho uguo ni ndiramenya kwina kiutheri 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 kiu nikio ndina kio na riu taka shadows taru ngihituka tuseme ngihituka mbere yako ari ni nguna he mundu no ndikumenya no no ni shadow iyo figa ya kindu ki maitho maya ari ni guthima thire ni guthima thire ti gutumumika Negodie. Ugo maithoma no macoke. Maithoma no macoke. I'm telling you. No negodie mathire. No macoke. Ito ona tha icio hinguritie maitho guo ri. Mura tagikiwa ndrona. Andu ingi ona ingi koro ndi para kwaza jage ngoro ringi ndi gukuwite kamutigaka. Andu ingi mahitukaga hau na ringi ni para ndenda gukirio. Yani ni ngoro na muturire muritu muno. Na riu ri. Woga wina ciana igire ndi wa ciana igire na mathia rucini tene na mathia rucini muikaraga na muiritu wa wira aya sa nduri ndiri na maharagirio nu no uguo mari wika ringi uguo ngakihamba ta ringi nguo uguo ngambaga ta gukinka ati oi makwiraga atia ciana ni kurira mariraga No, we need to get a girl. On a little more, maybe any other thing. The quarter was shock a hurry at the end. Then you know, a depression, need a kind of stress. In a girl, at least the Mahoteco Hera. How? What does water come here? Mahoteco with this you come out and get in a better motorida. The Marida? Mono. In a Marida Motodo, he did get a toki rugare. Regi on a Nigaka can and get cold. I told Dan Aruga might have my giga here, Aruga corner. Eh, sir. Oko ruru kindu twenda kuruga kindu te kuhotari egwitari ngine ibakana na hau na hau oke aturugire oye maragi atia mamugaga atia ciana ciaragi atia na kanua ciugaga atia mam okere makinjuri ndukana ngundu ta wa maitho guo ni ukona kaka kanini ri gakira gakinjuria oko ni tanda wi nyumba nu ni uri urathi na ndurona ni ungi ni uguthirwo ni uguire riu ni kunjuria maitho ukona riu gakituria maruga kira ngai nduki mucokeria maitho make ni gatha ona ari agituo ni atuharagirie tondu ona sukuru kungitano ringi mucamani ringi ni wandithiaga ringi ni njagire wako ndwara tondu kuma hau uthi cukuru no mwaka ndiriria tondu no mwaka ndirihuthira nduthi na ringi ona ndu na mundu wa gukunyita kuu ringi kuu cukuru no maita maingi ona ndithiaga ndindaga ringi nyumba uguo riu ciana icio ugakoraga aciari aria angi ni mathire no o makorwo matari na muciari cukuru ona ukona ni marenda kuma ona ringi ona kanitha ni hinya ni ona ndithia ona ni hinya Tondu mithire no miritu. Mithire ni miritu. Ma muturira andu wiruo muno. Wiruo. Riu ciana ici ingi cianyu mwaciaranĩirwo ni ciũkaga gũgũcerera. Atari reke ngwĩre ndungata ya Ngai kũringana na ũrĩa ahana na ũrĩa ndarwarire mũndũ amenagwo akamenwo nginya nĩ ciana cianyu. Ũndũ ũmwe. Ũkamenwo ũkera mũndũ akũnyite guoko akarega.
Na nwe mukuru wao. Na nini mu ri ariu to ndikendaga hane ta daruma mundu kana ndeka undu mundu muru ri. Ni nikyo ona ndeheria na ku muci ngiuka ngiikaria. Ni kuri mundu wi kuria wiikaraga? Eh ni moi. Eh ni ukuona ringi mundu ni oka ona ni nathi ku imwe ona ndekwenda kurara akauma gathi. No kuri ungi to ni ndi sister umwe. Wagatatu. Ohi wakana. Wakana. Ucio riu ringi ni ungiuka ajiguire tha. Asoke kiate asoke athi. Koni nathi ku igire asoke athi. No ndimatuagira ti kwenda ndimatuagira. Hey, mama, you know how to share a gawaku. Ona doy, jikaraga ko, no ko iguwa iguari ito. Hey, muzere mo na nga, fafa ani. Ah, papa ito ni akuire. Oh, ni ahurukire. Hey, ni ahurukire. Hey, ni ahurukire hau. Ohoro. Hey, kai wale ame mo. We noa na shoka divitali. Dana shoka, dana di divitali goko. Dana di maita tawa divitari tainyo guo. No iria ya hotire kudora ikijira zina wako wali. Nino ita kwa lion. Lion? Iyo ya hotire ikijira. Naru gizi ya gaku kwa ihida. Niwa maji lideri ukuliga naratu kinyitere. Nabi chindu ino si iso kilie. Niwa gikiri kwa igu iso kiate. Eh na gikara gwo na gitigana na ndeto icio nguga muture hari ogukinya ri ndu ngigwicire angikorwo ndagitari ni marakura na bus no cicokirie ri ni kuni na maitho maku no mone ni guthi mathiite ni megucoka macoke niguo oye riu ri riu ri ciana ciaku cienda kindu ri ta nguo ri siaku ihumba ri niguo uthia thoko atia ni ukumenya atia nguo iria marenda di riu uria njikaga ri huragira kairitu gaka riu ndaiga gaka gakana gaka riu gagathaitha muno ngamuthaitha muno ngamwira oke andware tukihote kugurira ciana ici nguo ona ni cikaraga muno utare wacigurira a itari ndacigurira ona ndio ndiciria ucigurira ri oye Ngai. Ndi matuikaga affected ni mathomo cukuru ma kuririkana hihi kuringana na ũrĩa mũikaranagia nao. Affected ni matuikaga muno tondũ ona ũrĩa mara perform ri ni magwaga muno. Makora tondũ maikaraga magĩciragia atĩrĩrĩ rĩu mami itũ rĩ tũmũtigĩre na niĩ ndiumaga nyũmba tondũ ndihingagĩra nĩ ndĩtigagĩra ona gũkorwo. Ni arume. Gwĩtigĩra maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo mũtũrĩre wakwa rĩu ũikaraga ũguo. Yaani ndũrĩ wĩra ũrutaga? Rĩu ndirĩ wĩra ndutaga tondũ harĩa mbere-inĩ rĩ itanaima mũciĩ rĩ he mũtumia ũmwe wokaga kũu mũciĩ nĩwe akĩngora nĩũrona mũndũ angĩkũgeithia one ta ũramũingino nowe ndoĩ nĩ maitho njũrĩte. Rĩu ngĩkĩmũgeithia ũguo agĩkĩrwo ndirona. Rĩu nĩwe wanjĩrire kĩrĩa wanjĩrire kana nĩthiĩte thibitarĩ anjũririe kana nĩthiĩte thibitarĩ ngĩkĩmwĩra nĩ ngĩthiĩte no ũrĩa tũkĩrĩtwo ndambĩte gũthiĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo rĩu Gĩkũyũ makĩnjĩra makĩhe ndawa ĩno na ũngĩthiĩ thibitarĩ ta rĩa mbere ũkore ndagĩtarĩ akwambe akũrage ngoro rĩu niĩ ndagĩrĩire kũu ndigũcoka rĩngĩ rĩu nĩwe akĩnjĩrire tũthi Lion in fact no wanjĩthĩire Lion akĩnjethera thibitarĩ ingĩ icio ingĩ ciothe thiĩte nĩ mũtumia ũcio mũtumia ũcio etagwo Josephine Njenga Ngai arorathima Josephine na rĩu ngũrie rĩ Elizabeth rĩ nĩguo ũikaraga nyũmba ndũrĩ wĩra ũrutaga Asha mũtumia o ũyũ andwara thibitarĩ rĩ nĩ acokire agĩũka ona ũrĩa ndĩrathĩnĩka na kũrora twana tũtũ nĩwe wanjĩrire nĩwe wanjũririe kana no nyende gwĩka kaũndũ ingĩhota yani kaũndũ ingĩhota kwĩhe irio nacio ngĩmũria kaũndũ karĩkũ akĩnjĩra nĩ kũrĩ cukuru ingĩgũtwara wĩrute narĩ kũmoya andũ massage akĩndwara na akĩndĩhĩra we na ngĩrĩkia
Rĩu ndari ndarikia. Wathire ihinda rĩgana atĩa? Ndathire ihinda rĩake rĩa mwaka ũmwe. Haiya, niko. Ni na guko Machakos. Na rĩu Machakos wathie? Wathire na ciana? Asa. In fact no ndatigire ciana. Haiya. Rĩu nyumba watigira u? Kana mwambire haha ndĩ ha mami witũ itanoka rĩu itanoka itanoka rĩu kwĩrerega ciĩ wathi Machakos ndathi Machakos rĩu warĩkia ĩĩ ndarĩkia rĩu kũrĩkia Machakos rĩu nĩguo ndokire we nĩ arutire wĩra mũnene na mũtumi ũcio ngai amũrathime kũnjethera nginya wĩra tondũ rĩu nĩho ndonire handũ kawĩra na kawĩra kau kathire nĩ ũndũ wa korona. Oh, you get to meet Hotte Quirita Korea Mushi, the Hotte Quirihegas. Oh, how won't you know how to fish at all? Ne had at least, ne had enough to fish at the Gato Doneda Hotakuana City Gilly Communion. Omwedi. Hiya. We are our mood. They are our mood. Nadego, they go to the Catodrona. He challenge Ditomono. Ini. He challenge Ditomono. I don't know, I cannot talk with Ido. Only I shock you. I get Tikira. I can't get Dika. We are all getting a new door corona. New door corona. Shock you how lucky dog. But you know how we carry the Russia and Josephine. Mwakamogima. Josephine and Muduri. I'm a Mutumia Mokoro. No Mudura can near Correto acquitted. I don't walk with Josephine. Ni wana kume ni ya gongo. Ya gongo. Ali na ciana ciake. Ikaraga nacio. Ciana ciake ni nene. Ni nene. Na ndo mahikanitie. Ni cucu. Ni cucu. Uguo ni tucucu. Ona gatari tucucu twake. Ni mwaka mugima. Mwaka mugima. Ngai arorathima mutumia ucio. Na muongerere matuko ma gutura. Tondu ti aingi. Tiege. Taru ona uguo ndari kirie taru uguo jura no thiruruke jethe wira ni mundu ndangihe wira in fact aba anyo no ri ahana ndangihe wira oye tu tida go nyumba tu tu tida nyumba na ru ona ni na stress ni kitodo kinya nyumba yo ri mirihire gutiri uikara nyumba ya biacara jika nyumba ciri gigiri nyanya nigetha hote igetha ikona kioro thini niguo na kiria na babu no nginya ndungi kira nyumba tari kioro thini ndingi hota ona kungithia atia oy ngiri nyanya riu muriaga ki ndukata ka mitura ni murito no ni kuheyo ni murito no okay tari ketori hanini tari ketutaririe wega hanini riu ri kuheyo atia Rigita neighbors, you go to do Korea Rumaki Lenyate. You know, Kona Moduri, Ginokana, Kamotu, Ugonia, Arafuquia, Raruda, the Kagahari, Berede, Korea, Gilkona Monia Kiri, near Kiri, where we car, near Jitire. Oh, yeah. Tona Toku Tago, what there? Kamogeta go Jao, Kauka Geta go John. Ngai arorathima twana tũu na njĩra nene na mahe thayũ nĩguo ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩrĩrĩ Elizabeth kũringana na ũrĩa waheana rũgano rũu rĩ we ti kũra ũrĩte maitho nĩ ta gũthima thiĩte no kĩndũ gĩthiĩte nĩ gĩcokaga nĩ ũranyita na tũtingĩmenya gĩtũmi ngai no we ũĩ gĩtũmi tondũ rĩu tũngĩaria tuge atĩa gũtirĩ ũndũ tũngiuga rĩu rĩ mwathani wa Isiraeli rĩu umaga nyũmba rĩu ũgĩũka o kũndũ ta gũkũ rĩu na rĩu nĩ ũrĩ mũndũ nũ ũgũkuaga ta rĩu ũgĩũka ũguo woka ũguo nĩ mũndũ wa nduthi ũnguaga ndethĩirwo nĩ neighbor o hau hakuhĩ nĩ ũrĩ mũndũ waku ũrĩa ũgũkuaga specific kana erĩ kana atatũ ndĩ ũmwe tondũ rĩu ndingĩhota gwetha andũ aingĩ ona niĩ nĩ ndĩnguoya na nĩ ndĩgĩtigagĩra na nĩ arũme marakĩngua nĩ mũndũ mwega nĩ mũndũ mwega tondũ nĩ ũkuona rĩngĩ ona okorwo nĩ handũ twetwo ũguo kana mũndũ anjĩra nĩ kũreta no handũ rĩ nĩ ekũnjoya na ndware ũĩ ngai aromũrathima onake na amwĩke maũndũ mega na manene ũguo othe njikarĩte rĩ ihinda rĩu rĩa gũkĩaga kuona rĩ nĩ ndagĩcemania na mũtumia ũmwe akĩnjĩra
kuringana na uria rugano rwaku rwa maitho ruhana ri maitho ma maku no mathondekeke yes na no mathondekekeire ani anjethire thibitari mwena wa India ku nikuo akijethire thibitari na agakere na dagitari yes na medical cia ko report Gitumumu niku niko dive niku jota gothondekeke nigetha ru macoke nomo nigetha ru macoke kuona na medical report cia ku cia tumone cia chokire back ni cia chokire o ukiria maugire ate maugire tondu ni mamitaga atrophy nerve yo kuringana uri gikomete riu ni o makije no makte kuthondeka na ni maheanire muigana wa mahuthiro mabia ni cigana ni maheanire ni maheanire besha ni maheanire 2 million 2 million tondu maheanire $21,000 $21,000 hidi urutarite tigiti na no guthii ikare hidari gana atia majire mweri umwe uwo urafatara kindu ta 2.5 oye ngai kwano hote kuona ohoti tu akuona kuona tu kuona tu thina nduri uhoro kuona tu na maitho ungenganage na maundu maya mangi ngehota kwiruta haha ngetwara haha ngahota kuruga kuruga mataciana ciaku niguo na ngahota etora mutumia ahota kuhariria ciana na gukihota kumaheirio na gutina mbere muturire niguo thumane joru etoma nginya muthuri akora agakomena niguo andu anyu makora makakomena etondo ndurakiona nduri undu niruo ni challenge niruo aduwa ndo nyuma agikomena ni tondo ndio mario ni gukoro mari yangu mutura andu mawiruo muno ni mana wa anduma wiruo muno no anduma na utika kuo kondo ni kwina kiri ukiri na hoteke kwani kuthonde kuonyone ri oni ihoya tu ni kuona akiri ndo o kuona tu na maitho it is true yes na ru no ni ukihoyaga ngai kwe nyumba ni ndimuhoya muno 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 niguo ta wanda hayo namba yaku ndamuririre muno ndakuhoyagira muno uria tu kuonana na uria tu agotherie ngoro na uria tu kunjitikira na ni ndagikuoire thimu niguo yesu ndiakioire o wega na wakihurira githi to ndiragicoka gwikurumirira niguo rĩu rĩ Ngai nĩ mwega Elizabeth nĩguo Ngai nĩ mũthiku ona Ngai ũ igũrũ ndana mũndũ wa thĩ Eliza hecigũngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda ona wathiĩ rĩ nyũmba rĩ ũgacirĩmagĩra nĩguo nĩ kũrĩ mũndũ wĩna maitho merĩ makuona no nĩ ũmũkĩrĩte nĩũrathikĩrĩria nĩ kũrĩ mũndũ wĩna maitho merĩ nĩ onaga no nĩ ũmũkĩrĩte nĩ ũmũkĩrĩte na kĩ tondũ we Ngai nĩ akũhete maitho ma ngoro spiritually no wonage maũndũ marĩa mũndũ wĩna maitho atonaga nĩ ũranyita na ngũkwĩra ũũ na ngũhakikicire haha Elizabeth nĩguo maitho maku nĩ gũthi mathiĩte nĩ megũcoka na mũthenya ũmwe wa rũcinĩ nĩ kũrĩkĩa ũthiage kũkorerera video ta ici ũkĩraga andũ ta roragai ũrĩa Ngai anjĩkire niĩ ndarĩ ũũ rĩu nĩ niĩ ndĩrona tũtiũĩ Ngai agakũhingũra maitho nĩgetha wanjie gwĩka atĩa tondũ nĩ ũgakorwo na ũira mũiganu wa kuga na ma na roho wa Ngai atĩ Ngai nĩ ahonanagia na Ngai actually ona ti mũrimũ nĩ ũkarutaga wĩra wa atĩ Ngai nĩ atũmaga mũndũ ũtarona one Ngai nĩ atũmaga maitho mathiĩ na magacoka na Ngai waku e muoyo Eliza tondũ reke ngũre ũndũ ũmwe no na nginya riri ũrĩa Ngai akũhumbĩte mũndũ angiuga Ngai nĩ akũhumbĩte riri mũno nĩ ona kĩrĩa gĩatũmaga nĩ ngũnĩtha nĩ ciana ciaku to niĩ nĩ nyendete ciana mũno na ngoro yakwa yothe na to tũkĩrĩ ona mĩciĩ rĩ nĩ wonaga ũrĩa twana tũraharĩrio nĩ nyina hau tũgakena rĩu ndeka mathabu mau mũrĩa ciana icio ciagaga thayũ ciĩ harĩa cirĩ nĩ ũrona no niĩ nĩ njũĩ na ma na roho wa Ngai atĩ mũthenya ũmwe ciana icio nĩ andũ arĩa magatuĩka anene mũno bũrũri-inĩ
we ukuria ta munene uririaga ta mwana wa muthamaki tondu ngai nia gukurathima ngai nia gutumira ihuru ngai atuma ndidu na ngai nia gutumira wa mwita Josephine agutumira mutumia ta ucio aguthomithia mwaka mugima tuika uthio wega kumiriria ha ha tugikiona mundu ungiuga Elizabeth ni oke mwandike wira wa massage ukore mundu urakurugamirira kila kindu nyumba yagu ikara uthomithia ciana tondu ngai ni kuri andu mendete guteithia muno Elizabeth ni kwaga maga ngai witu ni agugwika wega riu ri 2.5 nicio ciendekanaga tugutiga twaheana namba yaku ya thimu niguo nigetha mundu wa wendi mwega uria ungirorera nyamu ino mundu ungikorwo wi connected na undu tungika nigetha Josephine one 2.5 Elizabeth Elizabeth ni ahurire Elizabeth thimu ngeria ni urageria gubanga harambe ndingihota gubanga harambe tondu riu urabangithia unu tondu na ndikiri ona gugibangithia ndiri undu acio ingihota kwihotera ndi Ndumaini na ndi wika ndiri guku nä mä tambo-inä ya nä kä o kä igaga må thenya wa å må thä twä na Elizabeth Elizabeth nä må tumia umä te kå rä a gaciä na Elizabeth ndonaga ndonaga niä ndirä enda kuga Elizabeth nä gä tumumu no no nä ndauga Elizabeth ndonaga maitho ma Elizabeth nä gå thimathiä te marä o haha ä ri ä no marä o haha nona haha mbutu-inä Elizabeth noho marä marä o hau gå tirä handå mathiä te na må ndå å gwä two Elizabeth ni nerves ciatuikire week etugo cia maitho ikiaga hinya na arabatara 2.5 na reke ngwire ndå mwe Elizabeth angikorwo kwä mbeca nyinyi thä iniä wa thä iria ngai aheaga må ndå iria arabatara nä cio å rä a ndathaici 2.5 å ngä korwo wä hau na nä kå rä å ndå å ngä enda tå teithie Elizabeth naguo å ngä korwo wä hau na no å hote gå support Elizabeth na njä ra ä rä a å ngä ona yagä rä ire må ngä korwo mwä hau na no tå nyitane andå atano kana andå ikå mi tå bangä re Elizabeth harambä niä no ngene å ngä korwo wä hau na no å hote kå rehera Elizabeth nyå mba mweri å mwe kana mä eri ä rä kana ätatå kana mwaka arä haga nyå mba ciringi ngiri nyanya na gä tå mi kä arä he nyå mba ciringi ngiri nyanya tondå Elizabeth ndangä ikara broti ya kä oro nja no ikarire nyå mba ä na kä oro thä iniä å ikaraga one bedroom aikaraga nyå mba ya ciringi ngiri nyanya angä korwo ä haumana no å hote kå rä hä ra må tumia å yå nyå mba mweri å mwe kana ä rä kana ätatå nä tå kå heana namba ya Elizabeth angä korwo wä hau na no å hote gwä kä ra Elizabeth ka budget ga ciana ciake ka irio cia kå rä a ka mweri å mwe icio nä ciringi ngiri ithano angä korwo no å hote kå mwä kä ra budget ya irio ya gwake nyå mba ngai nä egå kå rathima arauga ona ciana ciake nderega gå cigå rä ra nguo tondå rä u ona araruta mbiaku arathi thaa cigana thoko atindaga ehingä ire nyå mba tarä wä ra arutaga na nä arutaga wä ra wa massage å gä å ka korona na må tumia å cio wä tagwo Josephine å rä a watwarire Elizabeth kothi ya massage ngai arokå rathima mami wä tå Josephine ngai akå rathime må no na ngai agå tå ria mä aka mä ingä arä o kuo arä okuo nä muonanaga nake nä twaranagäria nake å gerie må no å mwä re nä agä ithio nä kambå ri wa mä tambo ya nä kä o kä igaga näguo å mwä re ngai amå rathime må no na njä ra nene näguo rä u rä ngwenda å heane namba yaku ya thimå okay. Namba yaku ya thimå nä 0703 ĩyo nä namba ya Elizabeth na inyuĩ arĩ a må nyitagĩrä ra Elizabeth neighbors a Elizabeth arĩ a må ndå oyaga ikinya rĩa kĩa gathiko Elizabeth hihi akamå teithia kawä ra ogothe kana akamå teithia kuruga kana akanyitĩrä ra ciana icio ciake na njĩra o yothe ma ngai aromå rathima he handå ngai ekå mũtwara na njĩra nene må no
Ithini tui ngai ni ekaga. Aniko tukaga ha tui norume. Tui ngai ni ekaga. Ni tukumenya ra tugwika Elizabeth. Nuko ndo thimita mboini. Ona ngoro mita mbo ingi. Ni ngumenya ria ngwika ni mwenyewe. Ona thi handu hangi. Ona wathi handu hangi ri. Kwira go kidogo kidogo hujaza kibaba. Ni getha ndore mategutuona mwena uyu ri. Ringi no makuone mwena uri ungi. Niguo. Nitiguo. Ara mategukuona mwena uri ungi ri. Ithi matigukuona mwena uyu. Niguo. Tondu riu tungiaga kunyita noguo ri. No tukoro tutirateithania. Niguo. No tunginyitana. Ni tukuona mbeca icio. Niguo. Tondu Ngai ni aheanaga. Amen. Riu ngurie ri. Ketoria turu ruti hindu cio ti hindu ya gutinda ati ningi tukire na kieha niguo niguo andu no maikaraga macanja mukite kwire butuga kiorire ni kiorire niguo na mundu agagitua mikwa ugikatia tukurumau gutiri na githi gutiri no gotura go ni maitho asa na githi gutiri mundu uraturwo ni mwiri githi gutiri mundu urahura macinda no rucini githi gutiri mundu murenge kuguru niguo aturaga auraga kironda ni kuri mundu thaici we kwaje mena miri mumiuru niguo kansa higo ugi ari ago irio na mifira no we sawa etiguo na Elizabeth ndoli mushongi ndoli mushongi we dumia iria cie hinya dumia iria thaka etekira toro ni ni ndirakuona na no wega gakuheci gucio ni getho kagia na hinya niguo ni kira ga tumangwire adu tu kene hanini ri to ito ndo ndo makiaragia niguo na ni wahikite ku ku farafara ini ni kuria ni ucemanagia na mundu mega gucogotha aga kuna ni akwendete ndu ru ti ru kia wendo uria mundu ni kuri mundu mi uria wakurumirira akoro no we arenda ono hana oro uguo okay dikire gwesia de metigagira imaji tigagira na ni dikire mumiri muno didhia muno nduri mundu nduri mwendwa acha oye na ngihiuka ndungigithura ndui muthuri ni ngai uheanaga niguo ndungeherera ni ito tigukiuga ati angikoro uria ndari waku ndari waku niguo na nikio agithire na uria waku angire angire hungirumau ndungirumau uria wi waku reke ngwire umuthi uyu Elizabeth tia guthaka na Ngai wendo ni urigithagia muno koraga mundu tu ayo githuri hau kirebi kinu ka githugumeire nowe ndangienda kwigua mundu ungi oyo muthuri uriku ucio mure gutiramakania kari athugumagira tati ndangienda gwika atia ndangienda kumutiga riu we Ngai no akurehere muthuri ugukwenda na nie njaragia oro uguo na itheru ndirenda kumenya kana nduonaga kana ni wonaga wehere githuri hau gigukua nawe githuri giguka hau kienda ciana ciaku yokira na yena shuru shi ni giga si haliria kama mongira ngima hau na kimandikire mwiritu wa wira ti aguthaka na Ngai Ngai ni mwihoke ku muno no utumirwo mundu oke ekigeranio mundu ucio miakere yothe gutungata na kiarathimwo tondu Ngai arathimaga mundu ni undu wa gwika wega niguo niguo we urenda kunjira Ngai akurehera muthuri to ucio ungimura ndurenda ugira ha kamera ini ugiuga ndurenda ndungirega ndungirega niguo ini ndungirega tondu riri koro we na muthuri ri rugano ruru ritu rutingia hana uguo ni tungikugaga atiri acha ndigiikaga muthuri wakwa ni okiraga akahariria ciana agacitwara cukuru kana muthuri wakwa ni atwandikiire mwiritu wa wira yuzi githi ndurona uguo ri hindi iria mundu arahoya kiria ngienda heo ri ni kiria giothe mundu abataraga kindu kiria giothe mundu abataraga muturire-ini ri nikio heagwo muthuri mutumia ciana wira na guikara wega tondu ciothe ni Ngai wikaga atia ungira andu aya atia uhoro ukonie mbeca icio turabatara ingira andu aya atiriri kindu kia mbere ingiamba kwihoya na kumera
o kuria mundu othe ari aratwirorera ingihoya uteithio tu wa mbecici ni nyingi kuri ni ona ndingihota guciona mandaithiririe tu hote kuona tu hoti wa mbecici nigetha thi hote tu kurigitwo maitho hote kuona na gucokereria muturire wakwa Duna mera ni bia sigana. Mbeca iria turendekana ndirendekana ni 2.5. Nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũrigitwo kũhũthĩra tigiti. Kũrĩa India. Kũrĩa mwena wa India. Na medical result nĩ ciokire. Medical result nĩ ciatũmirwo. Na gũkĩonekana nĩ ũrabatara ũthiĩ. Gũkĩonekana nĩ ndĩrabatara thiĩ. Na gũkĩonekana wathondekwo nĩ ũgũcoka wone. Nĩguo. Mũrori wa mĩtambo ya nĩkĩo kĩigaga. Ũyũ nĩ Elizabeth. Thĩna wake nĩ maitho. Peke yake. He Mutumumu wahonirio nĩ Mwathani Jesu. Na rĩrĩa ahonirio nĩ Mwathani Jesu, arĩa mathũire ũhoro ũrĩa mwega, manjirie kũmwĩra kana ũramenya mũndũ ũcio wa kũhonia nũ. Mwamenya kũhonia mũthenya ũrĩkũ. No Gitumumu kĩu kĩamerire atĩrĩrĩ, ndũrĩte mĩaka mĩingĩ itarĩ ndona. Na niĩ ndikwenda kũmenya mũndũ ũcio wahonia nũ ta atĩ nĩ ndĩrona. We wĩ hau. No ũrute ciringi yaku ĩmwe ma ũguo. Ũtũmĩre Elizabeth. Kaũndũ karĩa karakũgia thaa ici makahingũke hau hau. Na tũtikuga atĩ Elizabeth maitho make morire nĩgetha kaũndũ kau gaku gakahingũka. No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, no ũkorwo wĩna cira igoti-inĩ. Watũrwo kũgiaga ũgũteng'eragia ũtukũ na mũthenya. No Ngai etereire tu ũikĩrie Eliza kĩndũ. Macira ũcio wĩrwo nĩ wathira. No ũkorwo wĩ hau. Ũtũrĩte wĩ mũrwaru onawe mĩaka mĩingĩ. Ngai etereire tu ũikĩrie Elizabeth kĩndũ. Results ciaku ciũke na wahona. No ũkorwo wĩ hau ũtũraga ũrũraga. Nĩ mathĩna mahana harĩa. No ko Ngai etereire tuikirie Elizabeth kĩndũ. Mathĩna maku maumbũre. Na ugage atĩ niĩ ndahonire o ũrĩa ndaikĩirie Elizabeth kĩndũ. Oya thimũ yaku tu. Kĩrĩa wĩ nakĩo. Kĩrie Elizabeth. Na Ngai nĩ egũkũrathima. Namba ya Elizabeth nĩ 0703 589 397. Ĩyo nĩyo namba ya Elizabeth. Na no ũkorwo ndũrĩ onakĩ. Hũrĩra Elizabeth thimũ, mũmĩrĩrie, mwarĩrie ciugo cia kũmũmĩrĩria. Tondũ kwarĩrio nĩ kwega mũno. Ĩĩ tiguo? Ĩĩ nĩguo. Kwarĩrio gwĩkĩraga ngoro mwĩhoko. Nĩ kĩndũ gĩa bata mũno kwarĩrio. Gũtiramakania wĩkũ. Gũtiramakania kana wĩ diaspora. Kũrĩ ũrĩ, hũrĩra Elizabeth thimũ nĩ egũkuoera. Ĩĩ thimũ ndũkĩoyaga? Ĩĩ njoyaga. O wega? Ĩĩ. Niĩ ngwenda wona wathiĩ ũthiĩ na wega. Nĩguo. Na Ngai agũtongorie. Amen. Na ũhũragĩre thimũ. Nĩguo. Hũragĩra thimũ tu. No tũrĩteithanagia o tũmaũndũ twĩrĩ tũtatũ. Nĩguo, nĩguo. Mũndũ nĩ akoraga rĩngĩ kamũtu nĩ gathirire nyũmba. Na nĩ karakĩgũire mbei. Nĩ tiguo. Nĩ tũragũithia irio mbei. Na ũrĩa Ngai egũtũteithia rĩ, ũguo nĩguo tũrĩteithanagia Eliza. Nĩguo, nĩguo. Na rĩu kumaga ciĩ nginya gũkũ, ũkũhũthĩrĩte mbeca cigana? Ngũhũthĩrĩte ciringi 150. 150? Na nduthi? Okay. Rĩu ndina gũcoka nĩ 300. Nĩ 300? Na rĩu 300 ũrutire kũ? Akĩndehe rĩ, ndanandĩke cia kũndehe. No rĩu cia gũcoka rĩ, nĩ cio akĩnjigire ndĩkĩmũrĩhe. Kaĩ mwega atĩa? Rĩngĩ nĩ anjiguagĩra tha. Hatirĩ na thĩna, nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgwĩka, tondũ Ngai nĩ mwega. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, Ngai amũrathime mũno. Inyuĩ mũgũthiĩ na mbere na gũteithia Elizabeth, Ngai aromwĩka maũndũ mega. Na no hoe video na tũmĩciĩ o ũrĩa wothe Ngai egũtũteithia. No hoe tu tũmĩciĩ yetu. Ũyũ nĩ mwana witũ. Elizabeth nĩ mwana witũ na tũtingĩhota kũrũga na tũtingĩhota kwerera. Cũrũ ngaci nĩ twamenya atĩ Elizabeth maitho make mationaga. Mbere ĩyo tũtingĩratuĩrĩirwo tondũ tũtiroĩ. No rĩu nĩ twamenya.
Namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723023684. Hurirai thimu tu. Na Ngai witu ni akumurathima. Ee, hurirai thimu na ugikorwo wi nondu renda tucie guku uka. Hurirai thimu uke. No korwo uri undu at least you are make sense. Ee, undu mugima tuka twariria andu. No korwo wi na mataro mega. Ee, ugiuka tuikare haha thi tutare ciana citu. Tutare atumia itu na athuri itu uka. Hurana beo 0723023684 Ngai aro murathima Ngai aro mwika maundu mega na ritwa ri ithena ria muri na ria mwana na ria roho mutheru nituga amen asante hamari toma kwa jitago ndini ri kamburi guko ni mitambo ni anikio kiigaga na njukite haha ni undu wa nikio kiigaga family ndamwirire ndona kaundu kega ni ndiukaga ngamwira mitambo yanikio kiigaga Ngai niakite maundu mega to ni tuonete andu agutunyitirira na aria makoretwo magiturugamirira kwa ihinda-ini riri na wandu ucio nia ni kambuni itagwo Rimavest. Rimavest ni kambuni ya kwendia migunda na migunda ino ikuria Marindi. Migunda ya Rimavest marendia mugunda ike imwe na 50 by 100. Mugunda ike imwe magakundira ciringi 300,350 ukaruta deposit ya ciringi 50,000 balance ukariha na mieri 3. 50 by 100 marakwendire ciringi 99,000 deposit ukaruta ciringi 25,000 balance ukariha na mieri 3. Na in case no ukorwo hihi balance no uremwo kumiriha na mieri 3 ri no wiyarie urahura na mbio e hau thi ya Rimavest na ukwirwo ni director mwenyewe undu wa magegania muno na niguo tumite onanie ndigire na mugunda through kambuni ya Rimavest kou Maridi ni ati migunda ya Rimavest nduramigura tiri mutheri urenderio mugunda wihuire matunda ma mangoes ni maembe mugunda ikemwe urakuwa miti 50 ya maembe imihade na mitio yathondekwo wega na yarorwo wega o muti ni uraciara maembe 1,000 maembe 1,000 ri o iembe ri ona ndukirihe ciringi 1,000 ona ndukirihe ciringi 10 kana ciringi 15 o mwaka ndoraga ngiri ciaku 500 nginya ngiri 700 ona ndukirute makurio ni nyoni utigirie ciringi 300 kana ngiri 400 kambuni ya Rimavest hidiria waruta deposit ya kuigithia ndukaigithie mugunda utari na matunda tondu migunda yothe ya Rimavest ni mihande matunda uka umuthi kana hura na mbio ya thimu waranirie na director wenda kuigithia mugunda ikemwe ni ciringi 50,000 wenda kuigithia 50 by 100 ni ciringi 99,000 kambuni ya Rimavest niyo kambuni iria iki irendia migunda mihande kindu kana migunda mihande matunda wiyo erekagima riu ona ihenya o uria kwahotekeka actually brought cia mbere iria cirendio ni Rimavest cia 50 by 100 ni brought 40 wiyo eretha ici ona ihenya sitana hurio ugyuka ukore gutire nayo migunda ikemwe iria ihotha ici ni 30 wihuririe ikangima toria ni ndihuririe ugure mugunda wina matunda wajirie kuona faida hau hau Ngai arokurathima Ngai arogwika maundu mega nyitanira na kambuni ya Rimavest wegere na mugunda asante.